Namba ya kaunti iria ihutĩtio nĩ hathara ya mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ ĩrathiĩ na mbere kuongerereka gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu ĩrũgamĩire kaunti 37, nao andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ 227,238 gũkũ nacio thukuru 1,967 igĩthũkangio nĩ mĩaraho ya mbura ĩno. Kũringana na riboti ya thirikari, gũkinyĩria rĩu andũ 228 nĩo makuĩte kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura, gũkĩrĩkana andũ 9 nĩo makuĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Andũ 168 nĩo marahonia nguraro, nao 72 matirĩ maramenyekana kũrĩa marĩ, na mĩhang'o ya gwethana nao no ĩrathiĩ na mbere. Nyũmba iria ihofanĩirio nĩ mĩiyũro rĩu ikinyĩte 42,526, na rĩu namba ya arĩa othe mathamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao ikinyĩte andũ 212,630, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kambĩ 138 cia gwĩthara mbura ithondekwo kaunti-inĩ 18. Kaunti iria iramũkĩra mbura na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno o hamwe na ngwa nĩ Mombasa, Kakamega, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Kisumu, Kisii, Narok, Kajiado na Nairobi. Nacio kaunti iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa mĩiyũro nĩ kaunti cia Turkana, Samburu, Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir, Mandera, Taita Taveta, Tana River na Lamu. Kumana na thĩna ũyũ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na hathara ya mbura ĩno, ta ũheani wa makĩria ma kiro mirioni 1.2 cia mũcere na mboco kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio kaunti-inĩ 17. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.